Karibu tena. Huku ni kwa Kameme TV, ino ni tafarira ya Nditimurano. Na thini wa studio Mheshimiwa Gakuyo, Ndagĩtarĩ Ragaro na Mheshimiwa PMG na tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wathire wa kĩbũrũri. Thutha-inĩ no tũrehutia kaũndũ karĩa ka NASA na twĩyũrie kũrĩa kũrathiĩ thutha wa marũa kwandĩkwo kuma Toronto gũgĩtuĩka kwĩna tũkũnia thĩinĩ wa NASA tũkũnia tũkĩgwetwo aya metagwo strategies magĩtũtũkũnia anyway na mĩario nĩ cokanĩrĩirio mũno. No tũtayanatithia ndagĩtarĩ Mheshimiwa Gakuya oiga andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo marĩa mũthia kwaria nĩ NASA na kana ODM, they are actually part of mathĩna marĩa twĩna mo ma kĩmbeca maya maratũma ona thirikari ĩthiĩ andũ arĩa matũmire bũrũri manyitire Kibaki macati ũguo ti Kibaki nĩ mũndũ very strong, nĩ mũndũ wetagwo the former prime minister, nĩ kũmũkora na nyamũ cigũtwo smuggling cia mbembe nĩ kuona ainukirie mbeca cia KKV agĩkũmba ndangĩtwarwo kũndũ tondũ nĩ mũnene mũno mũndũ ũcio ngũraga nĩ akoragwo above the law tondũ ndekirwo investigation nĩ mũndũ mbeca cia nĩ atwĩra kũrĩa mbia ciathire cianake na project mugaga atĩ anake nĩo tũraga gũteithia mbeca ciao makĩhata matwarire kazi kwa vijana. Yes. Okay. Ndenda gwĩra Gakuya atĩrĩrĩ 2002 tũgĩthi campaign ndarĩ youth wing wa NARC. Twathi campaign no ndirikane twoya thirikari ũrĩa gwathire nĩ twagwayanire ite ici ministry o ministry gĩthi na mũndũ fulani ministry imwe ya mbere kwarĩ na finance na kwarĩ na planning. No ndirikane planning ĩkĩheo Peter Anyang' Nyong'o akĩandĩka kĩndũ gĩtagwo economic stimulus package paper ĩkĩhĩtũka. No ngirega ati within that time kware ginya andu maandikagwo wira na kindu gitagwo ESP contract ya miaka 3 after miaka 3 gakorwo waingira thirikari-ini ni ndio kadhaa anathi nao na accessory ginya arimũ maingirire na kindu gitagwo economic stimulus package makiingira kindu gitagwo thirikari-ini. How did it happen? O ministry gwatuĩkire kwĩna kĩndũ gĩũkana kĩndũ gĩtagwo performance contracting. Performance contracting ĩno yoimire planning. Anyita na no ndirikane mũno Raila nĩwe waragia ũhoro wa performance contracting. Ũgĩtuĩka o mũndũ no nginya assign performance contract. Ndarĩkia thukuru posting yakwa ya mbere ndĩta ndagĩtarĩ yarĩ Mwala. Ndasainaga performance contract harĩa ndutaga wĩra. Ngandĩka go perform atia mwaka ũyũ niki kĩngĩrigĩrĩria perform ngandĩka ikakũmbwo igakorwo provincial performance contract igoka national akorwo national paper in the ministry igoka in the budget tukaheo indo icio cioimaga kũ? That is the question. Cioimaga kũ na hĩndĩ ĩyo economy yarĩ negative? Yokaga nĩ ũndũ ũũ. One, o ministry nĩ kwarĩ na ũruti wa wĩra tondu ni makiuga ũhoro wa standard gauge railway naki ni turamenya kũrĩa indo ici cioimire. Standard gauge railway ona nĩ gũthire rathira ndianjirio nĩ Uhuru. Southern pipe ndianjirio ndũngĩtiga wĩna kĩroto na kĩroto gĩkĩ ndona implement na ndũnatigwo na ndũru ya etagwo rĩrĩ. He has actualized it. He has exactly actualized it but not starting it. No nĩgũrĩga atĩ mũrigo wa kĩmbeca rĩ mũrigo wa kĩmbeca ndatigĩirwo tondu yanjirie kũrĩa thutha agĩkorwo kwarĩ na thĩna wa BI Thika Road yarĩka nĩkĩ bypasses ici ciarĩka atĩa tondu no ndirikane bypass gũkĩmomorwo nyũmba kũrĩa gũgwĩtwo Mlolongo na nyũmba ĩngĩ ĩkĩmomorwo haha Gĩtathũrũ nyũmba ya million 40 around 8 years ago yamomorirwo nĩkĩ nigetha kuoneke kwina hinya wa thirikari and development macoka. So what I'm trying to say rekedeki what I'm trying to say it's neither here or there. Tutige kurora tondu tinga hindi no wale minister for roads. Yes. Rekedenda ukwira atiriri. Rekedenda ukwira atiriri. Let's look at things the right way. Twambirie kuurirwo ni heho kana kuhurirwo ni mbura mbura yambirie gũtũhũra. Let's be open. Tutige kurora Raila, tutige kurora Uhuru. I didn't come here to argue Raila Uhuru. Talk with a very good reason. Why are we reason ni njega nĩ rĩrĩ? Why are we having a big public debt? Tondu Kenya no tutire na kĩndũ gĩtagwo unity
when we have unity there will be no debt, and then turore corruption indexes harĩa irĩ aya tabatige tanyitĩrĩra tondũ nginya nyũmba cia thirikari cia borithi nĩ tiatigire gwakwo ciakagwo nĩ ao. tanyitĩrĩra yes ndagĩtarĩ ke ngũthomithie tondũ ũyũ ti ndagĩtarĩ twĩnaguo haha hena ũkũria, hena economics of development and politics of development. Kibaki na rĩu tũtwarane wega biũ tũtikae kũhenia bũrũri tũgĩthikĩrĩrio. Kibaki oka ũguo akora bũrũri with zero minus growth, ambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo economic recovery strategy. Economic recovery strategy ikirehe kĩndũ gĩtagwo National Social and Economic Council, yani gũgĩthondekwo kĩama gĩa gũcira ũrĩa bũrũri ũyũ ũkuma harĩ ũrĩ, na kĩama kĩu kĩrĩ okuo. Kĩama kĩu kĩarĩ na andũ experts kuma all over the world, kinya andũ ta Manu Chandaria, banks, National Economic yoka National Economic Recovery Strategy ikirehwo ministers na ikireherwo Manu Chandaria andũ akuma business center. Thirikari yayũririe kĩũria kĩmwe, niki kiratuma andũ a industry makũre, niki kiratuma o enyewe mone faida na ithuĩ twĩ thirikari tũgathiĩ hathara. Rekei ũrĩa gwĩkagwo kũrĩa thĩinĩ wa private sector wĩkwo thĩinĩ wa thirikari. Ĩyo nĩyo yokire na Vision 2030. That economic recovery strategy na National Social Council ithondeketwo nĩ Kibaki chairman ikirehe kĩndũ gĩtagwo Vision 2030. Vision 2030 ikiwa rĩu tondũ twĩ haha rĩ mĩaka 30 rĩ tũgakorwo twĩ ha. Ikiuma mĩaka 30 igĩoka mĩaka igana 5 5-year development program. Ikiuma mĩaka 5 igĩoka 1-year performance contract period. Iyo niyo yari resolution na recovery gũgĩtuĩka gũtirĩ hĩndĩ mũndũ civil servant akaruta igoti atiranie. No mũhaka ũkoiga ũrĩa watinda ũgĩka na thutha wa mĩaka 3 mĩeri 3 ũkarogwo na kĩndũ gĩtagwo rapid resort initiative. Ndĩrakwĩra ũguo tondũ niĩ wa mbere gũkorwo ndĩ trained in that program, na he hĩndĩ ndĩrarũgamĩire kanjũ cia Kenya ciothe performance contracting. Hĩndĩ ĩyo nĩguo bũrũri wa shoot ta bullet. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ o wothe atuĩka accountable to results. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twaiguaga minister number 1 na minister number 40. Mũndũ aiguaga ũhoro wa performance contract agathiĩ kĩoro gũthuguma ka kũharwo. Tondũ wanagĩrĩrwo nĩ Raila no kanĩrĩrwo no nĩ Kibaki. Twathiaga haha KICC number 1 ikanĩrĩrwo cia mũico igakata. Nĩgwakinyire hĩndĩ thirikari yakinyire ĩkĩambĩrĩria kũhe andũ okorwo Njũgũna wa Ruthi nĩ perform wega rĩ akaheo mũcara wa mwaka mũgima etago appreciation. Nĩ twakinyire handũ 3 months ũgoka ũgacekwo na ũkaheo certificate. Nĩgwakinyire handũ wathiĩ gwa civil ũkandĩka kana waiganĩra ũrĩa watungatwo kona tanekate. Ũhoro ũcio ũrathirire hĩndĩ ya Uhuru Kamena Ruto. Ũhoro ũcio ũraninirwo nĩ Ministry of Devolution ĩgĩtongorio nĩ Waigũrũ. Hĩndĩ ĩyo ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto moka nĩguo ministers maheirwo hinya watharutia wĩra. Na bũrũri ũronire bara ĩtarĩ yonekana in history ya mũndũ gwĩtwo permanent secretary akĩrũgwo nĩ auditor agathiĩ gũthitangwo kwĩ minister. Na minister koima harĩa arĩ agathiĩ gũthatha mũruti wa wĩra gũtirĩ gwathi ũguo. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya mbere permanent secretary akerwo we ndegũthiĩ kwĩ president. Othe marĩ representagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo minister. Kuma hĩndĩ twaheo wĩyathi confident wa president akoragwo permanent secretary. Maũndũ macio structures nĩ njĩkwete nĩ thũku. Ndĩrakwĩra atĩa? Ndĩrakwĩra rĩu tũraria nawe ũguo andũ mbu maroiga bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo minister. Minister mũrerana atĩa? Thĩinĩ wa thirikari kwa mũndũ wĩtagwo AIE, mũndũ ena authority to incur expenditure. Ati mũndũ ũrĩa ũkoragwo ona minister ndangĩthiĩ kũndũ atoigĩte. AIE holder. Mũndũ ũcio akoragwo director wa agriculture. Director wa livestock rĩu tũikarĩte haha rĩ nĩ ng'ombe irakua Northeastern. No ararĩ kuo akĩmenyaga nĩ gũkorwo na kĩ na drought. Director wa irrigation akuo akĩmenyaga irrigation nĩ kũbĩrwo ĩrakate ĩrabĩrwo. Director wa mabarabara na kĩ
tribalism thĩinĩ wa directorates thirikari ĩgũithĩtio mĩaka ĩyo ĩrathirire na ĩgũthiĩ na mbere kũgũithio aya ma directors a raia maga kweherio thĩinĩ wa thirikari ĩgũthiĩ na mbere kũgwa akorwo mũndũ ũgwĩtwo auko nĩ egũthiĩ na mbere ĩgũthiĩ na mbere kũgwa akorwo budget controller nĩ ũkorwo thirikari-inĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ andũ acio marithiaga kũripoti kwĩ Raila ũtukũ na nĩ tũĩ ũmũthĩ ũyũ wakora nĩ gũtheka maratheka thirikari tũraria na ũguo thĩinĩ wa history ya Kenya gũtirĩ mũndũ wĩtagwo neutral civil servant neutral civil servant ũkorwo neutral atĩa no rautira Uhuru Muigai wa Kenyatta na policy cia Kenya neutrality ya civil servant ethiragira harĩa interest cia thirikari ciekate then interest cia nacia ikambĩrĩria harĩa interest cia Uhuru ciekate ciathirira twaga gwĩka ũguo rĩ tũtihota kũrĩha thirĩ ũyũ tondũ sabotage ya thirikari within na ndirĩ naguo yangiuga ũguo ithuĩ nĩ mũkarwo mũrĩa mbere kũgũithia otherwise gatonyeke gwĩra ũhoro wa ma ko no mũhaka tũkombe tũtingĩkũra tũtekĩte tũtakombete onawe ndũkũra waku ũtarĩ na gathirĩ ka mũthemba mũna gacako ya gũkũ na kũrĩa kũngĩ kegwĩra ũhoro wa ma nayo thirikari ti kiosk ĩrakomba ndĩrathiĩ kũgũra stock ya kiosk ĩrathiĩ ũhoro wa heavy infrastructural development kĩũria nĩ kĩmwe Uhuru Muigai wa Kenyatta mwĩna Ruto mũkũhũthĩra nĩgetha mbeca ici itakũria Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto kĩũria nĩ gĩkĩ mwĩkĩte atĩa na mbeca iria ikombetwo Gatonya wa Mbugua harĩa mũcumarĩ kana harĩa mũigua komete mũigua komete hau ngũrire ngĩambĩrĩria ndakũra thĩinĩ wa thirikari nĩ tondũ andũ metagwo sabotage na mara sabotage from within na ndakũra as an example barabara cigatendwo ikaheo mbeca igekĩrĩrwo cash money igaikara mwaka na nuthu citarĩ cioima so na njĩra nguhĩ no ũraika a purge of the civil service purge of tigana ministers cia barathurirwo maroka gũthomithio ũici na matirĩ maũndũ maroka gũcontrol thĩinĩ wa civil service mokaga andũ arĩa me thĩinĩ wa civil service na tũtũrĩte kuo makoiga atĩrĩrĩ watũkora gũkũ ũbĩa nĩ mĩaka ĩtano coke wĩkete magakire magakwĩrorera Gatonya nĩ ũra imagine mũndũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari agĩcokia mbeca cia treasury ũgacokia mbeca tondũ nahũthĩra ndona kandĩki niĩ ngerekano ngoda kũheana na ngoda kũheana ngerekano ya tamu igĩrĩ iria Kibaki athire ciarĩ nditũ mũno tondũ Kibaki athire tamu ya mbere mena mũndũ ũgwĩtwo Tinga magĩthonga tũgĩkinya nyamũ cia referendum cia marigo na oranges gũkĩhĩtana kwahĩtana benderea gĩtinangio andũ makĩhũrwo karamu mahũrwo karamu makĩambĩrĩria haro igĩthiĩ na mbere kũneneha no Kibaki no atohorire his second term was totally affected nĩ gũkorwo atĩ twatonyereirwo nĩ gacerũ tondũ tamu ya Kibaki yakerwo gwathanirwo nĩ Mũamerica no woigire atĩ it shall be a coalition government andũ metagwo outsiders magĩoka gũtũmĩra bũrũri wena sovereignty makiuga na nĩ kura ciaikio na ciatarwo kwao tũtirĩ twatonyerera ona cia bũrũri nda no gũkũ no mwaka twĩrwo niĩ Gatonya ngauga andũ metagwo nyakerwo mamenyage moke tũteithanie tũkũrie no ti matwathage ũhoro wa gũkorwo nĩ wakinyire mũico haya njuge ũndũ ũmwe Kibaki ona atindĩkwo tamu ciake igĩrĩ Kibaki oigire dona fund dekomeka thĩinĩ wa budget yake mwenda gwaka mũkarehe project mũkame fund no dekobase budget yake na dona fund na tamu ciake Kibaki cierĩ gũtirĩ handũ bũrũri ũyũ wathire ũgĩtuĩka nĩ wahotoma atĩ ũtigĩtie atĩ harĩ ũrĩ Kibaki akiuma public debt ĩrarĩ o mũkenya ciringi 53 wa mbere rĩ ndagĩkoretwo tũrĩ na mathiva ona mathirĩ koguo kĩrĩa Moi akiuma 19,000 no that's okay no ũngĩrora fraction ya 19 na 51 Kibaki akombete kĩndũ ta 30 koguo rĩ agĩkorwo mũthĩ tũrenda kuga twĩ harĩa tũrĩ 7 oiga twagĩrĩirwo gũkorwo red flag yagĩrĩirwo gũkorwo when we are at 10 rĩu deficit finance na nĩ ngoiga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma tũkorwo 7.5 nĩ kuga we are next to the red flag ngenda kuga ũũ Gatonya mathire tu ũru gũkomba no tarĩu nĩ ũngĩnjũria kĩrĩa gĩkĩrwo na Eurobond ndingĩkwĩra ndũgĩthiĩ ũkombe 275 billion ucoke ũkĩo tũrĩa ciarĩ nyamũ gwĩtwo current expenditure
hatire biashara hau tondu no kombire utware direct to project ona ici twathi gukira 200 billion 2 billion kiuria giakwa ni kimwe irima rĩrĩa iregera nĩ rĩrĩkũ mbeca ta icio nĩ mbeca cikwenda a lot of accountability mbeca icio nĩ wega mũndũ wĩtagwo Wanjikũ akamenya nduru ya mũico yeka atĩa gatonye no ti gũtuĩkaga atĩ mbeca nĩ cia kombwo ũkaigua ũkĩrĩtwa na ndukamenya ciekire atĩa no accountability koguo ngenda kuga minister wa treasury no mũhaka agatabulate agatũhe list atĩ mbeca cioka twareha mathirĩ maya na harĩ ũndũ ũmwe mũru mũno gatonye na ndĩronire hĩndĩ ya mbere atĩ twakorwo thaa ici twina budget ire tũ nĩ njũ nĩ kũraĩ na thĩna mũno nĩ ũndũ wa election period nĩ ũroragire ongoing project nyingĩ mũno cirakorwo atĩ funding nĩ very inadequate na rĩu rĩ nĩ tũrenda gũthiĩ to new project iria tũrehete priority na ongoing rĩ tũticihete mbeca niĩ ndingĩ-advise thirikari ya Uhuru wa Njomo ĩtuĩke atĩ kwamba gũtigana na ongoing project na ciarĩ priority nĩ yambe ĩrĩkie ongoing tũtige gũkorwo gatonyo wamba tũrorete kũgĩa na nyamũ ciĩtagwo white elephant twambe tũrĩkie project icio ici njerũ ciĩho nĩ cieterera another financial year. Okay, ndeke gũcokia thutha mheshimiwa thirikari ya Kibaki ndĩarĩ na mũrigo wa constitutional implementation mũrigo ndwarĩ ho bilioni iria tũheanĩte 370 na kĩndũ value ya mbeca icio ĩraga tondu twathondekire thirikari ingĩ ciĩtagwo cia counties tukihenia Wanjikũ nĩ twamũrehera service hakuhĩ nake kabarĩre twarĩ na mũndũ wĩtagwo BMG na nyamũ yetagwo local government tondu hĩndĩ ĩyo o milioni 5 wodi cioka ciathia direct to project cioka ciathia direct no ũmũthĩ it doesn't happen niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ mũndũ gũtwo ndĩronire Sonko akiuga athi gũtwara magoti high court haria ayo order 60 billion cia andũ arĩa marutĩte wĩra we wathire ũgĩkomba nigetha ũrutire county wĩra ngari yaku ĩgoka ĩgatahwo tondũ yaku watakataka wagũrĩte njerũ nigetha ũheo na ndũkũrĩhwo wathi wacurio magoti-inĩ rĩu ngoria atĩrĩrĩ twethondekeire thirikari ciĩtagwo county cia gũtũraga economically kana nĩ cia gũtũteithia tondũ ũcio no cio ninĩte kinyĩkanĩra mũnene tondũ rĩrĩa citekũruta wĩra thirikari ici reke ngwĩre mũndũ wĩtagwo mũthamaki nĩwe ũrĩhutio nĩ cindano ya mũico tondũ rĩrĩa agũteithania na andũ aya rĩ andũ arĩa metuire tarĩ federal state na andũ aya gũtirĩ handũ mangiuga atĩ meti ũngĩigua makĩrũa maigaga tũtiranengerwo mbeca mũnego mũgĩtwaraga ku tondũ mbeca cingĩtuĩka nĩ mũrigo ũyũ wothe still nĩguo ũraiga nĩguo mheshimiwa no mũrigo wothe nĩ atĩ finally mũrigo wĩna thirikari nene kĩndũ ciringi trilioni ĩmwe kuma hĩndĩ devolution yambĩrĩirie nĩ iheanĩtwo counties ũririkane korwo nĩ hĩndĩ ya Kibaki trilioni ĩyo ĩmwe ĩngĩthiĩte directly maũndũ-inĩ ma gĩthirikari that means na gatonye ngenda kwĩra Kenya atĩrĩrĩ ona tũkĩgerera nĩ wega kũ-evaluate kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũthiĩte structure imwe rĩ cigĩtuĩka nĩ cia kũmeria mbeca tu na itirĩ kĩndũ iracokeria Wanjikũ rĩ tondũ ũngĩkũruta rĩu no nginya mbeca iria ciothe tũkũnengera county na iria gũcoka ĩrogote magoti mayo Kenya ndĩkĩendi kũrara icio ciothe kĩrĩa kĩrĩtuĩka gĩgũcokera Wanjikũ ta development nĩ 2 to 5%. We should know that that's an insolvent. True. Aya ndenda warie na PMG ali nigetha tuhere hau tuthio ndungi. Yes. Devolution ti kindu kiuru. Devolution ya counties ni kindu kiega. No ni no njugi ũũ. No nyende tucoke referendum before itaheanĩte advantage to reduce devolution ici ituĩke ci county 17. Ndirenda kũigua atĩ Kiambu county egũgatuĩkaga atĩ rĩu no nginya Kiambu county mawĩra maheo no 70% to people who are resident people from Kiambu. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ mangĩhĩtũkia Nyeri county kana Murang'a rĩ 99.9 ũrauga nĩ Gĩkũyũ tu gĩkũheo wĩra. No anyita nĩgetha ũndũ ũcio ũthire no nyende county imwe nyitithanio. No anyita ngohe example then ndoge hau hangĩ no nyende county ta ya no ria Migori ihana Migori enyitete Kuria ekanyita Jaruo cia Migori Gĩthii ĩtigo gũtuĩka Gĩthii nĩ hĩtũke hanini enyite Bomet na ikũrũke we Transmara yo Maathai. No anyita nĩgetha na nĩ ngwĩta ũrimũ ũyũ twĩ naguo wa county gũtuĩka county ya kabira fulani na tũcenjie marĩtwa maya Kisii county ndĩgatuĩke Kisii. No anyita Murang'a county gatuĩke Murang'a ya Gĩkũyũ. Murang'a ĩhĩtũke harĩ ũguo ĩnyitane na Mwingi ikũrũke ũguo kana ĩhĩtũke ĩnyitane mwena ũrĩa ĩngĩ na Tharaka.
no anyita no like to soccer mihaka o mihaka nene hio negetha tutige urimo wa ukabira uhoro thirire hau nyongere development namba ya MPs nayo nä nene må no nä agä kånyihio uhoro wa MPs na namba ndigo support nyihio tondu calculation ekikaga IBC na nä maroraga namba nguhe example Ruiru nä kanini o no menya niko kena kura nyingä tha ici Kenya ngima Karuiru kau Karuiru nä kagayo toro next time negore mogo campaign I'm giving an example haru reke reason yakwa digokete hau reke please reason yakwa ya kuga devolution is important devolution ya hero with mindset ati inywe mwikuria mukona opportunity ya ko develop maundu manyu tondu hari na hingo maugaga ithaa ciothe ni murenda thirikari emute koguo BC ciraneanwo thirikari-inĩ ya devolution nĩ devolution mũgaikara thĩ kamĩtĩ-inĩ cianyu cia ward kamĩtĩ cianyu mũkaheana maũndũ marĩa mũrenda mwĩke kĩ thirikari yanyu no anyita no he maũndũ mũtaetĩkĩrĩtio nĩ ũndũ maũndũ mamwe nĩ ma national no maũndũ ma kĩinyuĩrĩ nĩ kwagĩrĩte na rĩu ngũkwĩra ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ona tũkĩroraga atĩ devolution ĩragũithia thirikari nene of which is true tondũ no ngũhe example Gĩthumo tiga tha ici ndĩrona Anyang' Nyong'o araruta kĩrĩa gĩko kũrĩa Gĩthumo taũni ũcio ngĩra nguma nĩ kĩekire no anyita ndĩrenda gũkũhe example he mũthenya wa mĩthenya ũgakinya county imwe ikaroga cirigwo ithuĩ twatigĩirwo kũ ngũkũhe example Kiambu nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na nginya maũndũ maingĩ mũno tondũ ĩna ũtonga mũnene mũno no Kiambu no recurrent expenditure kũndũ gwĩtagwo reke ndekie kũndũ gwĩtagwo Makueni marathondeka kĩ iria na nĩ marathondeka matunda mao nĩguo icio nicio maũndũ twagĩrĩirwo gũkwĩka ciaya thamaki nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo na processing plant rĩu devolution yagĩrĩirwo kũ develop itself nĩgetha develop Kenya all right ndakenio nĩ point icio ciothe so no nĩ tũgũtithia thaa ici no cio icio 1 trillion nĩcio cianĩtwo yes all right nĩ tũgũcoka thutha ndagĩka itarĩ haraya na tũgũcoka wĩgiĩ NASA